mutheru nore iheo cia roho mutheru tekabira tukiari horo wa kurota tukiari horo wa kioneki na uhoro wa unabii na tukina Ngai ni aragena jiranyi Ngai ni aragena jiranyi ke na kiuga uhoro wa guko kwa Ngai ikane muraririkana na ngimwira guko kwa ngirukutaga wira na ngimura gatagati ka guko kwa Ngai ri ciara ici thatu ni ciendagwo ni andu no ciara ici igire ciaregirwo ni andu no itigagwo no ndu ungi tondu andu ni marigagwo mundu ucio aragia na Ngai atia Ngai amuthagira atia niki Ngai aragia na njira iriku koguo undu ucio wothe ni mwega muno na ni njui ni wateithirie andu aingi na mbere atuthii na mbere no nyende toguo wauga ni njui wina andu mandikire marabatara wajucio twathoma hanini ri tucoke tuthii na mbere na tumenye tukuingirira ha niguo ngiambiriria na iria ciatumirwo mwena wa Kiheo TV mundu gwitwo Elizabeth Nyaguthie oritie atiri mundu muhonoku no nginya arie na thiomi no nginya ribacaike no nginya thiomi hau nitwarire tugatirire Wanjiku ati tukiuga thiomi ri thiomi ti Kiheo kana thiomi tita unabii kana tita mwarimu na tita muhunjia tukiuga ro akuyu ni roho mutheru tukiuga atiriri muthenya wa Pentecost ri tuonire ati roho wa Ngai ni harurukire othe magithioma no omani atiriri no eri mathire kuruta wa Ngai aya kiona magithioma iyo cio cia kiri atia koguo ni kuga atiriri tonginya uthiome nigetha utuke na roho wa Ngai roho wa Ngai ni yuragirwo andu aingi no ti othe mathiomaga koguo ndukana emene na ndanakora andu aingi makimena mundu akarigwo ati ndura kanitha-ini ni ndithiomaga ndura kanitha-ini andu meragwo ni mathiome ni ndirathioma koguo uturaga wimenete tondu thiomaga ndukana emene tondu guthioma ti Kiheo niguo good thank you na Purity Maika kaiga atiriri mundu angimenya atia munabii wa mana divina undu wa mbere munabii wa mari no nginya urore ciiko ciake wa mbere mundu cio mandiko mamugaga atiriri Jesu akimera atiriri ni mukamemenya ni undu wake wa matunda mao number 1 mundu ri na roho wa mari ni uroraga nginya kanitha ucio ni urathimagwo ifio niguo wega andu ni mahinguragwo makererio maundu maria maratura mamohete ri makinya muthia mundu kana murimu akarathimwo ugokota ina mwana ukagia mwana ukero ni guthie murimo njira cikahikuka hau ni umenyaga atiriri mundu ni wama tondu reke gikwire mundu wa mainda akienania miaka 2 niguo mundu wa mainda akienania miaka 2 ndungienania miaka 2 no mundu wa mari manituraga no mundu wa maheni ri umaheni no geka atia no ukamenyeka undu wa keri mundu cio waragia oro wa maheni ri ndaumaga nja wari akoragwo tondu au ni wamenyaga ni ohenanagia na ndu ni manjui no na hau nja ndungika atia tondu wamenya uguthi kwira andu atia koguo maheni ri wa keri mundu ri maheni matihithikaga taru no gikorita unyi muri atimia na muri ahiku niguo ona rira wari kairitu kana rira mwaturi itu ri ni ugahenirie muthuri waku ro mwega ona njuko mwita sweet ona kamonia nginya ukiria ri ndire ndone magego ni morare nginya uhithite rurimi tondu ni enda kumuonia uri mwega no thutha wa mwaka ri uma no amenyekire kana uri mwega kana uri mu tondu ndaremirwo guthii na mbere na guthiite ndungehitha ihu uhithe mweri wa mbere na wa keri na wa gatatu mweri wa kana ri no rigatekwo koguo niguo ndenda kuga atiriri uhoro wa ma nduhithikaga na munabii wa ma ndahithikaga tondu matunda maria na mori andu ni mamonaga na mierio ri aragia ri ni menyekaga ungikorwo wina uma na Ngai ri na Ngai akuhuthagira ri tori waragia kanitha ona maundu manja ma bururi ni ukaria na andu ni makamarora mamenyeka ni mama wanyita good Wanjiku reke tuigire mwena waku yes naguo mwena wakwa ri na ciuria cikonainie na kiroto na mundu akiuga akoretwo akirota na ndoi ni atia agwika no uria arota thutha wa kahinda kanini no arotetwo muthi na thutha wa wiki ta igire kiria ararotire kihanike exactly toguo undu wa mbere ngwenda kuga atiriri araro ndui atana turarota maundu mega kana mauru arotete na gikuo na gigicoka gikihinga riu ri mundu ucio Ngai ni amuonagia na ni mwega muno Ngai amurathime na kio kiwa hetu ni Ngai gya kurota ni kiega muno na ni akwenda hoye muno tondu angikorwo orotaga maundu moru ri ndagakorwo ena spirit
Ndio ndio divine yukaga. The spirit of divine igoka ya kurega the spirit of death. Ukonaga mundu nyonaga andu aitu magikua na magakua. Tutionaga mawega na ndika na uramenya kuria hunjia ungithie kanitha ukore kanitha yo mundu ndonagira andu mawega. Onaga o mauru oguthira ndakona undu ukirathimo ndakona njira yaku ikihingurwo onaga guthira turakwiraga we tahoya ni gukua tahoya kwa ngi nimeguthira tahoya nona ni gukuo. The spirit ukona roho ucio uri kuuri ti roho wa gutura na ti roho wa kwambararia kanitha ni roho wa guthira. Tikwenda kuga ati mundu ena diviner no ngwenda kuga atiriri no akorwo spirit thiini wake ikitio ya kuonaga undu wa guthira tondu ni kwenda kuona aikorwo rota wega ri na uru nwagire no kirote uru nigetha urege uru uria no onage mawega na onage mauru no ndungiona mauru mothe nimo mokaga hoya muno tondu kiroto kiu tikia Ngai hena roto utariki tondu Ngai ti wakuraga. Is it true? Ngai ni wa guturia na ni ona maundu macio moru ndingita kumwira atiriri agie na kuhoya muno nigetha uru ucio tige gukaga thiini wake akakira Ngai ni kwenda muraika mwega tondu akorora kirwo muraika wa gukua ri tondu no wa kuzimu gikeirio. Yes tondu mundu ucio agikuonagira Wanjiku one Wanjiku wa Mbogo rucio ni akuite akuonere gukua na ni mani ona gage gukua ri githito gukua agithia akiraga ndu ndoni ukuite na wakua ri mutiagithira ni tukenda roho waku gatiriri ndoni ro mundu nginya wa ni uko ukakirikira wakiraga wa gukua hindi ria mundu arota kana hindi ria mundu ona kioneki ri abatie gwika atia ikinya ria mbere ria mbere wakorwo ni kioneki kiega ri ni wagirire kuhoera na andu matamenyaga undu wothe mwega Ngai akuonagia ri kana ni kiroto kana ni kioneki kana ni Ngai ukwaririe ngoma ni ahuranaga na undu ucio muno ndika ni uguo ngoma ni ahuranaga ni kwenda nginya pastor Mathenga njaragia nikyo ndimwitiri haria anjariria au ati Ngai ngoma ni ahuranaga na iroto ciothe kana ni ahuranaga na unabii wothe mwega nigetha umenye atiriri ti maundu mothe Ngai angikuonia na mahinge tondu ngoma ni ahuranaga namo nwanyita ngoma ni katia ucio mwega ni ahuranaga naguo na macio namo ngoma arehaga ri amarehaga nigetha kunine koguo riria wona kioneki ukihoere no ngikona undu mwega urenda gwikika ri undu ucio urutira thabihu ya kuregana no ki no undu ucio muru no ucio mwega onaguo nurutagira nigetha undu ucio Ngai akauhingia ona ndugagicererwo ithe tiguo tondu nona gituja kini bara ni ero ni akugia mwana na coka kugia gikua nigo ni uri muno kugia irathimo na turakua ta Karebu athire kwira Joshua atiriri Joshua ni twari nawe kuria atatumitwo ni Musa na tukionio bururi tugitumwo tukone Kanani na tugicoka nawe we no hagirwo kiria Ngai Musa akugite no na india itu ni ngaheo ni Musa gia kwa giku akimwangire na hinya ona mona ndimukuru ndina hi riu araheo rira yakua kindu gitangimuteithia kwira thimu itari njega we ati gakorwo ni ngari werirwo iroka hindi iria nginya ona gutwara ndogi ona tigo guo ona wekera maitho mana nginya turona mbere riu irathimo cio ri tuga tuhoe turathimo tene tutigakira thimo gura turakua kana ria maitho magire hinya nginya turona nginya mbere kamuriku ni ngari ingi ukarugama ajarie koneka tondu turona ikuria thimo tukwa turegage turenga ituha turathime tukionaga undu na hinya nigetha turia twina hinya na uhoro yu wa unabii hindi ria unabii warekererio kana ni warathirwo undu na werwo undu muna ni ukuhinga ri wi undu moru ubatie gwika atia na wi undu mwega ubatie gwika atia ndakwira atiriri unabii ungirathirwo ri na wiro ni ukuhinga ri mwega ri wa mbere githĩ ndĩrona ũndũ mwega kĩndũ kĩa mbere no nginya ũikare wĩ mũthingu tondũ ndũngĩtuĩka atĩ Wanjiku ndakwĩra wĩ mwega no akinya harĩa ri wĩkĩmaramari wakinya harĩa nĩ ũrahika njĩra cia andũ wakinya nĩ ũrahoera andũ mahoya moru wakinya harĩa ri niwe ũrathi nĩ tuge kũthũkia nyũmba ciene Ngai nĩ egũka koguo ũndũ wa mbere nĩ ũmenye atĩrĩrĩ akorwo nĩ Ngai wa kũhaindi ri mũtware na Ngai nginya mũico nigetha nake Ngai aketia ahingie tondu Ngai ti wa maheni ni turia maheni mundu wa maheni na mundu wa thi ni etukanagia no nikio no nigetha Ngai atuhingirie no nginya na ithu tuteke guthi na njira cia Ngai na wako ni moru ri wakiro kindu kiuru ri ndugithii uhike no uhikire kwenda kunyua ithe tiguo ukire Ngai ndarega ona mwega hinga wire Ngai ndahika nigetha Ngai uhingirie na kwa andu mataka kuhinga andu matihanaine taru Wanjiku no wiro taru uguo mutunguite wacia ni muhingaga inywe no muhingire muthenya umwe gutire mundu hana uguo tayo gikorwo akihinga ndinoga mutihingaga mutikumaka ndikuwa ndirauga nikire kana ndiraheana no ukorwo
ndauga atiriri aikondu na hinya wa kuhinga ri Yes. na Ngai ni akwira ri wagi na wera ge Ngai ni akurathimite ri ruta kigongona Nigo. ya kurugamia mbere ya Ngai Yes. nigetha ndureke atia Uhinge. tondu tihagwo maundu mothe maiganaine Niguo. kuri mundu heagwo ontaru Ngai ri ona thiini wa kanitha Ngai ni atuaga andu mefeki Yeah. tarugu kuri kundu thia gokero inyuothe ri woi na kiheo kia unabii woi na kiheo gia ki woi na kia no mutiragwo mukarathimo ni mukarathimo aca Ngai ndahana uguo Yes. aca mutingituka nabii othe mutingirathwa inyuothe Aca. macio ni maheni no nginya Ngai aige andu na mubango Yes. uya rathe uya hunjie uya hoyanire nake uria ungi ri Ngai amurathime nigetha nao kanitha yake atia Kingdom Financial. yes tondu mugiuka guku muhunyukite inyuothe nginya kira andu mutiri mutirathi kuruta wira muratura kanitha muhoyaga ri kanitha ndigugithira Niguo. ona mujite gugikwenda gutuka muici mukora tondu atarakihuna nda riu no nginya muthie murute wira Yeah. Ngai amurathime mutuike mabengi ma Ngai twakira Ngai kanitha Niguo. twagure iharo twake macukuru twike maundu maria mangi koguo Ngai no mubango is it true Yes. thank you Wow. Wajiko mwena wako. Harĩ Jane Kariuki augire atiriri ni akoretwo akirumirira unabii waku na ndangĩrira tondu maundu maria mothe anoka ukamwira mothe ni mahingire. Ngai arogocwo githira kĩigua rĩu rĩ na reke ngũkwĩre niĩ ndikwenda gwĩtĩĩa na ndikwenda kwĩgana Nĩguo. tondu ndio mũndũ na maũndũ macio nĩ ma Ngai no ndingĩaga ngiri nyingĩ cia andũ Ngai anamaria kũhĩtũkĩra andũ matarĩ na kĩrĩgĩro andũ matarĩ na njĩra mũndũ rũciũ gũgakia atĩa mũndũ tarĩ mwana mũndũ arĩ na cancer marutaga ũira ti ũndũ wa gwĩtua aingĩ ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri wa America ũthiĩ UK ũthiĩ Canada Australia na nĩ ndĩenda onao mandĩkage message mauge atĩrĩrĩ na nĩ ngenda makandĩkaga nĩgetha mũgathomaga message icio makauga niĩ nĩgetha njũke Canada rĩ nĩgetha njũke Australia rĩ nĩgetha he guoko kwa Ngai kwahũthĩkire kũhĩtũkĩra Pastor Mwai kũrĩ andũ matarĩ ciana marĩ na mĩaka mĩingĩ Ngai akamarĩria na Ngai akamarathĩra na makahingĩrio koguo ti peke yake tondũ na tondũ ona bũrũri wa Kenya rĩ ithe toke marathĩire na Ngai akahingia ta rĩu githĩ ndĩronire Ngai ugĩte nĩ gũka maandamano maingĩ ma andũ a siasa githĩ matirakĩrĩ ku githĩ ti gũthira maragĩthira githĩ Ngai ndagwĩte nĩ gũkura mbura Ngai ti wa maheni Ngai nĩ wa ma na nĩkĩo njuge atĩrĩrĩ mũndũ wa ma amenyekaga nĩ matunda ndũkahenia andũ ateanege kana wakinya maũndũ mangĩ gũtirĩ gũtirĩ nĩ matĩrĩ Ngai maũndũ mariekaga nĩ maũndũ ma gũtũma rĩtwa rĩake rĩke atĩa rĩgocwo amen ndĩna mũndũ gwĩtwo Nancy na nĩorĩtie atĩrĩrĩ mũnabii angĩkwĩra ndũkahikie mũndũ kana ndũkahikire mũndũ fulani na nĩwe wendete ũngĩka atĩa nake Njogu wa Trench Coat agĩcokia kĩũria atĩrĩrĩ angĩ nao meragwo mũndũ arĩ kĩhiko-inĩ no gacoka ũkĩrwo wahikĩire mũndũ ũrĩa ũtarĩ we number 1 tuge atĩrĩrĩ na kĩrĩa kĩu ũrĩ nĩ kĩega mũno ndikwenda kuga kanitha tu icaragiria mutumia muthuri ti kanitha icaragiria mundu muthuri mundu no icaragiria muthuri na mutumia ona kanitha andu mera guthii uhoe na uhoe nigetha Ngai akuhe kiria kiagirire no na ndikwenda kuga ndungata ya Ngai ndĩngĩgũteithia no ĩgũteithie wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ na gwitũ nyambe njarie ũhoro wa gwitũ wa mbere mũndũ nĩ gwĩcaragĩria ndũngĩcario nĩ kanitha nĩ Ngai ũkũheaga roho wa kũmenya nĩ mwega kana nĩ mũũru no na njĩra ĩngĩ mũndũ nĩ agĩa counterfeit kana ũgakorwo nĩ mũndũ counterfeit ũrakũria na mũndũ ũcio rĩngĩ ona aingĩte kwa ngoma kana mũndũ ũcio aingĩrĩte magongona-inĩ matarĩ mega ndungata ya Ngai ĩronengete na harĩ hatirathiĩ we nĩ ũkũingĩra danger no wende mwana waku aingĩre thĩna-inĩ is it true niĩ ndĩ pastor ndĩ mũrĩithi wa ng'ondu na ndĩithagia ng'ondu nyingĩ githĩ tiguo mũirĩtu oke na njĩre pastor nĩ ndĩronire mũirĩtu nĩguo Ngai ndondũ Ngai nĩ akĩnjaragĩria rĩ Ngai njĩra mũndũ ũyũ ti mwega ona aronire mũirĩtu nĩ mwega enda kũingĩra kĩhiko-inĩ no ndarĩ na bata na mũirĩtu nĩ gũkira ngũmwĩra ta hoya na mũno ndimeraga ngũmwĩraga hai tau autie niĩ takwa ndĩmeraga autie ta hoya no kũnjũ ngiuga ndakwĩra hoya mũno omba sana hau nĩ njĩra mũndũ omba sana no ngĩkaigua ndakwĩra omba sana njuge maita merĩ matatũ ona korĩ mũgĩtigana hau tondũ hena magerio me mbere yaku tondu reke ngwire Ngai witũ rĩ
ndangenda mundu ingire thina-ini Nima. na gutire mundu ria kuingira thina-ini Yes. ona inyuĩ mwanaingĩra thĩna-inĩ tondũ acio mwĩna otio makĩria mbere mũndũ akĩenda ka boyfriend na kangĩ kamwendete na kwa njĩra ngĩkĩra gĩko-inĩ na rĩngĩ atĩrĩ mũbango wa gĩkĩ na kĩ na andũ nĩmoka makinya andũ makahĩtania githĩ tiguo na rĩu rĩ handũ hagakinya nayo kinya ta hau rĩ githĩ ti wega angĩkorwo mũndũ handũ ndũkĩnyamũteithia kwĩrĩ no ũmani atĩ mũndũ agire gwĩcarĩria ta rĩu handũ ndĩna anake meha mbere yakwa na nĩ ataniana githĩ tiguo ndĩna Paũlũ ndĩna Kariga Kariba ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Rasta wakwa harĩa na Gathara nĩguo Gathara nĩ kũhikania ndakũhikania Kamande ndĩmwĩtaga Gathara na yake othe rĩ mena atumia gũtirĩ ũcarĩirio nĩ akanitha ndĩmũĩ gũtirĩ ũcarĩirio no wĩcarĩirie no ndũge othe maikara taraika ona ngĩrĩ ona hwaĩ matikomete nĩ kũrumwo na nĩguo gũthiaga marumĩtwo mũno ona ngĩrĩngĩ matinarugĩrwo irio na kĩroko rĩ mokĩrie maribariba nguo mekĩra nguo moke wĩra no matinarugĩrwo githĩ tiguo no tikuga atĩ nĩ Ngai wamaheire rĩngĩ nĩmwe twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ twĩkĩrĩgia Ngai magerio-inĩ rĩngĩ nĩwe waingĩrire magerio-inĩ ona ndwahoire wathire ũkĩona kaitu kega gekĩrĩte njuĩrĩ tondũ nona wambogo gwĩkĩrĩte njuĩrĩ yaku nĩ gũtuma ũtumĩte yake nĩ agũithĩtie rĩu korwo nĩ kairĩtu rĩ anake mangĩrakona TV-inĩ magaita mata no matiũĩ nĩ kagũrũ kĩrĩ thĩinĩ wako rĩu hau nĩyo tũgwagĩra kĩgeranio tũgacoka thĩna woka tũkoga Ngai thĩ ti wahaire na ti Ngai wakwĩrire ũhikie nĩwe wĩri uguo mundu no ahikie mundu utari wa kuheo ni Ngai no niwe waringĩrĩirie Ngai akuhe atĩrĩrĩ Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa buku ya Thaburi 37 mwari wa 4 na nĩkwenda ũthome hagwo nawe yugaga Ngai nĩ akamũhe matamanio ya mwĩrĩ githĩ yugaga matamanio ya mwĩrĩ merirĩria ma ngoro citũ nĩ tũkaheo nĩ Ngai ti Ngai kwenda gwake aca no nĩ tondũ we nĩ ũringĩrĩirie Ngai rĩ Ngai nĩ egũkũhe ona ingĩ ahunjia ona ingĩ rĩngĩ tuoire nĩ ũndũ wa kuona ũthaka ĩno na njuĩrĩ ĩrakĩringa ũgagĩciria njuĩrĩ ĩrũkaga kũina nyũmba ũgagĩciria gaitũ kau gatheka ũguo rĩcia karũ kagũtheka no rĩrĩa kauma kaingĩra nyũmba tarĩu harĩ ũndũ njĩraga andũ na nĩ wega tũrateithia ngoro nyingĩ nĩguo andũ aingĩ maikagia ma secretary me thĩna mũingĩ mũno ma front office tondũ indo cio ũngĩthiĩ wabici ũmũkoria akĩaria uga yes sir how can I help you no igua ũrĩa araria karuga kau igua karango gũgeciria ũrĩũkaga nyũmba gũkũria how can I help you no rĩrĩa ũkaingĩra nyũmba nĩ ũkamenya nĩ ngoma ĩno nĩ wĩra yarĩ nĩ ũkamenya nĩ wĩra arĩkĩ nĩ wĩra yarĩ no wabici yarĩ agucĩrĩrie andũ tarĩu inyuĩ mũrĩ kũrĩa media rĩ nĩ twenda tũkarithwo thĩ tũkaria twithuothe mokĩigua rangũnjira mwaragia ona mundu no ke amuthĩnjire ndegwa ĩno na mwaririe wega tũthauti tũngĩ twega yes Shari Duarte nĩ wacari Ngai akũrathime Ngai ũigua thauti ũgeciria atĩrĩrĩ nyũmba ũrĩragwo Shari Duarte Ngai nĩ akũrathima rĩu ũgakĩhikia kamũndũ kau no wakinya nyũmba nĩrĩo ũmenyaga the true color ũbatiĩ gwĩka atĩa pastor hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũmenya atĩ ndahikirie mũndũ ũrĩa ũtarĩ we no rĩndĩ wĩ kĩhiko-inĩ nĩ mũgĩire ciana and then wĩrwo no menyo no cio tuwe warĩ ũhikie nĩ ũbatiĩ gũtiga ndũngĩmũte ona ithuĩ twĩnao nĩ gũte tũgũte aca ũrĩa twĩkaga rĩrĩ hau nĩho mahoya tondũ nĩ wakĩingĩrire kĩhiko-inĩ na nĩ waingĩrire magerio-inĩ rĩ ndũngĩte githĩ tiguo tondũ namo mandĩko matiugaga tũte atimia nĩ kũhoya na kũmutĩra magongona kũmutĩra kĩ magongona mbere ya Ngai nĩgetha rĩrĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake rĩ kana spirit ĩrĩa akĩingĩrire rĩ tondũ rĩngĩ kwao marĩ arogi marĩ aganga kwao marĩ ũragani kwao nĩ andũ arĩa marĩ ũiru na nĩngĩrĩ nyũmba na ndũkĩũĩ na nĩ andũ acio kwenja nĩo moĩ kwaria wega mũno reke ngwĩre gũtirĩ andũ moĩ kwaria wega ta acio agũrũki nĩ moĩ kwaria wega mũno nĩ methauti njega mũno ona ndũngĩtiga kĩndũ kwao ũi watigaga cai watiga ũi ndũngiuma gũkũ ũtarĩte ndũngiuma ũi reke ngwĩre please take it to something small something small akonira ũgĩra kanyamũ ũkaigua nginya ĩkwĩrĩ kaindu gaka kena ngoro njega kaigua karaningĩrĩria na ndĩrĩ ona ũgĩtua nĩ gũtwagĩtua no gakinya harĩa ũkona nĩ gũthũki no nginya mũndũ ũmenye ũrĩa ũngĩthuta magongona ma kũmũkombora tondũ ũkĩingĩria thĩna-inĩ rĩ ũgwĩka atĩa na ndũngĩte nĩ ũkĩhiki ũngĩtake nĩ ũkĩhiki ũngĩ na ndũgĩtũra wĩra ũcio rĩu koguo maũndũ mamwe nĩ gũkirĩrĩria na gweterera Ngai na nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ no nĩ njĩraga andũ harĩ kaũndũ njugaga ũngĩkĩigua mũno ũkũraga ndaũkũraga rĩ nĩ ikara hau tondũ Ngai nĩ akwĩrire ndũgatige thĩka nĩku ndingĩkua niĩ iyo nĩ ngũthiĩ kĩũra mũgaroga rĩu rĩ kaba hau hangĩ tũgacira kĩ tũgacira matu-inĩ tondũ rĩrĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tugaga ta ũrĩa Ngai mandĩko marauga njugaga ta Paũlũ augaga atĩrĩrĩ
Ungenda gututa guikare no uture na ungenda guikare no uture na Paul ni ahikanitie macio mothe itua ni riaku na agicoka agitigana ciothe agitua itua ria kuhunjia ni agire kuona Ngai Asha very ni githe ndonire Ngai handu ha kuraga kana mundu akurage kana waigua mwana andu ni moraga ciana ni moraga mutumia ni moraga muthuri wakiraga mundu iki gikuo gathima kwi Ngai no mugitigana ri ni ukona Ngai ni mugacira kou kungi na Ngai ndagagucirithia ukamwira ni Ngai ya ni ndonire ni gukua ngeherera anake akwire wari muge Ngai akurathime uthi matu-ini thank you mundu gwitwo taboti kana tuthome haria riri ndikarigero Zaburi 37 mwari wa kana tathoma mwari wa kana Zaburi 37 mwari wa kana iroiga atiriri nirio ungitura wikenagira ni undu wa Jehova nake ni ari kuheaga maundu maria ngoro yaku ihoyaga maundu maria ngoro yaku ikate irihoyaga ngoro yaku irihoyaga kaida na gwari kuheaga kiria we arenda na niko tuge atiriri na wendi wa baba no hindi mundu Jesu nuga atiri hoyai omba mapenzi ya baba yatimie no tundu Ngai ni amenyaga ngoro cia andu hani ndenda utunyite Ngai ni amenyaga ngoro citu ni oi ngoro ya mathenge pastor mathenge ni oi ngoro ya apostolo ni oi ya teacher Agnes ni oi ngoro yakwa ringi nie mwene ni ndireririe gikombe ngirathi ino na ndirahoya ngirathi ino riu ni ndathaitha Ngai ndahinga wiki igire ithatu ongira Ngai ndenda ngirathi ki ngirathi ino Ngai akuhe ngirathi ino ndanae ni tondu wa wendi wake ai ni tondu wa wendi wakwa riu au ni uri ono gigatororeraga nyumba ri ukoragia Ngai ki na wahoire wendi waku we niwe wetirie na Ngai agwatire ni Ngai ni akamuhe wendi wa ngoro mahoya manyu na kuheaga maundu maria ngoro yaku ihoyaga na githori yuga atiri matamanio ya moyo na nigwenda tukaka kona Biblia ciothe diga pastor mathaga na Biblia yo ya githori nigetha tukathomaga nigetha andu makaigua thuthu ni tukaritha tuthomaga githori yugaga nikamwe matamanio ya moyo yenyu uria ngoro cianyu ciendete we ni ora kuhoya iri ngikagwa matamanio tondu meririria ma ngoro citu ni tuheagwo ni Ngai tondu ni twiririirie ti Ngai Ngai urenda iroiga tere githweri jifurahishe katika Bwana naye atakupa haja za moyo wako very good haja za moyo wako nituko matamanio ruga yona haja ithori kigigwa matamanio de Biblia ciothe ciandikirwo na andu tofauti na ruga ingine ya Tanzania ingine ya Kenya ingine yako na ruga ciothe taru ino gikuyu ni yauga mahoya na ingine yauga matamanio na ingine yauga matarajio ya moyo wako koguo he maundu ithu tuhoyaga taru anake ingi na iritu makihikania ri ndukahenio take juri tu niko tatwautana ungiuria kamande ri kaitu kaudaga kuheni ni rahoete na arie maitigirite Ngai kamande ni rahoete nona ni akwira ma auga ndima ndi rahoete ni kairitu onire agikenda na ruo nako gikare thina ndakoria Ngai ki ni matamanio make ni matamanio ya moyo wake reke njurie mundu gwitwo riri mundu gwitwo Kariba muitu cio mwe nake ni kuhe wahoire na igwe ndahoire reke njurie mundu gwitwo Gachara muitu cio mwe nake ni kuhe wahoire reke turie Paulo muitu cio mwe nake ni kuhe wahoire adarikana no igwe ugatiri onomwe wahoire tajira tiriri andu mangithumbwo na timia ciao ri ni magire kuria Ngai kiuria magire gucoka maru-ini mathaithe na maute magongona maguthaitha Ngai nigetha iko kwina ngoma thiini wa timia cio cenjie hau ni matamanio ya moyo wako twarikia ciuria icio hari mundu ngi ukurite atiri urorite atiriri ati hindi ria mundu athie kwi munabii wa mana arathirwo iguru rigie mundu ngiri akerwo thie wirengania nigo gwikika uri na ni arega gukinyia ndumiriri ri aiko kiuma kirathimo ni gigukinyira ucio na korwo ndanerwo undu wa mbere mundu watumwa atware ndumiriri ri angiakinya ndumiriri ena itwa mbere ya Ngai mundu gwitwo Jeremia na nginya Ezekieli ni erirwo arugame murango-ini wa Israeli kana Jerusalemu na kiro uru othe ngigikika itura riu agikumera Ngai augite thakame andu acio ni ugeka atia
Nyokorio nä wä thakame andå acio rå må rango-inä nä getha å ru othe å ngä koneka kå rä a nä å kameraga na wega othe ngai gä kenda kuona geka atä na å ru å ngä goka å gekwä ra andå arä a å ru å cio wothe wa thakame ao nä geka atä rä u ndakuga atä rä rä ngai angiuga atä rä Wanjikå tathiä mwana kana brathe yaku na harä kaå ndå ekaga tarä ke må kanie å rege gå kinyia ndå mä rä rio å ru å cio å ngä gekä ka thakame nä å korio nä ngai tondå we ngai nä atå mire å kinyie ndå mä rä na wega å rä a waga gå kinyia rä wage gå kinyia ndå mä rä ya må ndå å rä a rä wa mbere we nä wahika njä ra ciaku tondå nä å iru wa kå ingä ra ndwenda må ndå arathimå no nake ngai rä ndakaga njä ra ä ngä akahå thä ra må ndå å rä a arathimå anyita no tå thiä te wega na ngwä ciria atä nä tå gå korwo tå gä cokereria kahinda-inä gatarä kå nene nä getha tå korwo tå gä kä ingä ra thä inä wa marä a tå rä namo ma må thenya wa å må thä. Thank you very much. God bless you. Tå gå thiä na mbere. Kimuma Engineering Systems ni kambuni njĩtĩkĩrĩku harĩ wendia wa indo ciothe cia thitima. Kimuma Engineering Systems marakũrehera indo mwanya mwanya ta CCTV cameras mĩthemba yothe, batteries, inverters, fire extinguishers na bei bacĩrĩre. Kimuma Engineering Systems nĩ magwĩkagĩrĩra rũgiri rwa thitima nĩ ũndũ wa security, ona ningĩ magagwĩkĩrĩra access control mawabici-inĩ. Rĩu ningĩ no magwĩkagĩrĩra gate cia remote na motungata mangĩ matiganĩte. Kambuni ĩno ya Kimuma Engineering Systems ĩkoretwo tungata-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 10 na gũtungata mabũrũri ma East Africa, ũndũ ũrĩa mahotanĩire ngerenwa itiganĩte. Cera nduka itiganĩte cia Kimuma Engineering Systems. Mwena wa Nairobi makoragwo Kamae Road umanĩte na Luthuli Avenue, nyũmba yũĩkaine ta Nyandarua House, ngorofa ya kerĩ, room number 204. Ningĩ mena branch ĩngĩ ĩtagwo Kema harĩa Gaborone Road hakuhĩ na mũkawa wa Sagret Hotel, nyũmba ĩtagwo Pwani Guest House ground floor. Na kwa mwena wa Kasarani me harĩa Max Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 250 846 0721 250 846 kana 0712 828 896 0712 828 896. Kimuma Engineering Systems, security at its best. Barabara-inĩ ya Thika Superhighway Roysambu hakuhĩ na TRM nĩ nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking no theri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio garama ya thitima, na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo, na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici.
ino nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kĩheo TV na gũkũ kwagĩrĩire kwagĩra nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo na ũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera namba itũ ya 22913 na oho subscribe channel ya Kĩheo TV na twĩ live thaa ici akugwa Kĩheo TV Facebook tũkĩrĩ live na mwena wa YouTube ya Kĩheo TV tũkĩrĩ live. Ngai arogocwo gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ gũkũ tĩ twarumagĩrwo gaka nĩ gaitũ na tũticonokaga tũkĩaria tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mibango nĩ twaria maũndũ maingĩ tũthoma message mingĩ na twaririe ndũmĩrĩri njega mũno oro wa roho na ũrĩa roho wa Ngai arũkaga na roho wa Ngai aragia na andũ na twakinyire nginya handũ tũkĩona mũthenya wa Pentecost na gĩkũyĩra gwata mũthenya wa Pentecost mũthenya wa Pentecost onda wa Pentecost mũthenya ũcio ũrĩa roho wa Ngai arũrũkire othe makĩrĩ na thiomi no andũ erĩ no Ngai akire atia aheire hinya no Ngai aheire hinya wanyita no Ngai aheire hinya na magĩthiĩ makĩrika ciama na ciama ikĩmarũmĩrĩra na hinya mũnene ũkĩoneka na andũ makĩhingũrwo nginya gũkinya hĩndĩ maikagio thĩinĩ nĩ tondũ nĩ marikire ciama ũrĩa andũ materĩgagĩrĩra koguo nĩ kwenda kuga atĩrĩ roho wa Ngai ũkaga gũtũteithia na gũtuonia njĩra iria twagĩrĩire gũkinyĩra na maũndũ mega Ngai akorwo tũigei roho mũtheru tũkĩigua roho wa mũtheru na tũcoke tũkena kwenda hinya wa roho roho mũtheru tondũ hinya nĩguo tũteithagia kũhingũra njĩra roho eho atũteithie no hinya wa roho mũtheru nĩguo hingũraga njĩra nĩguo honagia andũ na nĩguo wĩkaga maũndũ manene roho nĩ kwaria aragia na andũ roho agĩũka thĩinĩ waku agakũmenyithia maũndũ marĩa me mbere yaku na naguo hinya wa roho mũtheru nĩguo hingũraga njĩra ciaku rĩu harĩ ũndũ ũngĩkwenda twarie ũmũthĩ Ngai rĩ aragia na andũ nĩkĩ Ngai aragia na andũ no tondũ nĩendaga gĩthũngũ gĩukaga purpose gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arie na ithuĩ nĩkĩ tondũ ena gĩtũmi kĩrĩa arenda ithuĩ tũkorwo njĩra-inĩ citũ njega he maũndũ Ngai endaga gũtũmenyithia nĩkĩo Ngai aragia na ithuĩ nĩgetha oke na kĩroto rĩ nĩgetha oke thĩinĩ wa kĩoneki rĩ nĩgetha arie na ithuĩ na ũnabii rĩ purpose yake nĩkĩ kana gĩtũmi gĩake nĩkĩ nĩ ithuĩ tũtikanaingĩre thĩna-inĩ nĩ ithuĩ tũtikanakue tũtakũmenya ta rĩu reke ngwĩre kwĩ maũndũ maingĩ mangĩanekĩka nginya bũrũri ũyũ kwĩ maũndũ maingĩ mangĩgekĩka na hitho no Ngai nĩ ũndũ nĩ mwega rĩ atũmenyithagia mbere ta rĩu o mwaka rĩ tũkĩrũga mwaka rĩ Ngai nĩ tũcemanagia kanitha-inĩ kesha ona kanitha bũrũri mũgima andũ macemanagia makesha angĩ makoga Ngai nĩ araugire na kũu nĩ kũnjigua andũ aingĩ makiuga Ngai nĩ araugire no makinya kanitha-inĩ Ngai ndaragia no kesha Ngai nĩ ekaga atĩa Ngai nĩ aragia kesha ũngĩigua kũrĩa guothe gũthiaga ta yũrora YouTube ciothe kesha Ngai nĩ araririe no gwakinya kwaria na mũndũ rĩ ta rĩu pastor Mwanjari na mũcirika rĩ ti Ngai no rĩrĩ Ngai nĩ ekaga atĩa no gĩtũmi kĩrĩa Ngai aragia na ithuĩ o mwaka purpose yake nĩgetha maũndũ marĩa ngoma abangĩte matikanahinge na maũndũ marĩa Ngai abangĩte nĩgetha tũhoe purpose ya Ngai nĩ tũhoe nĩgetha ũru ndũkanatũkorerere nĩgetha maũru matikanatũnine ta rĩu Ngai no ũke kwa njiko Ngai akwĩra hoya he thĩna mũru ũrenda kuma thu hena mũrimũ mũru ũrenda kuma kĩ ngoma nĩ abangĩte kũrehe mũrimũ wa cancer ngoma nĩ abangĩte gũthũkia kĩhiko ngoma nĩ abangĩte kũnina wĩra waku ngoma nĩ maũndũ macio mothe rĩ Ngai atũhithũragĩria tondũ nĩ atwendete purpose ya Ngai kwaria na ithuĩ nĩgetha tũmenye rũciũ gake atĩa nĩgetha tũmenye mwaka ũcio ũngĩ Ngai abangĩte atĩa nĩgetha tũmenye twĩna kĩoneki ta rĩu kwĩ andũ makoragwo maciarirwo mũndũ amenyaga ũgake atĩa ũgatuka atĩa mũndũ amenyaga kana mũtũrĩ ũcio enaguo rĩ ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũciaragwo twĩna tũhinyĩrĩkĩte mũno ta athũngũ mũthũngũ nĩ aciaragwo aigĩirwo indo nĩ nyina na ithe no Ngai rĩho ngari ciĩkuo nyũmba ciĩkuo mbeca ciĩkuo thĩna o ti mbeca no na mbeca ciao ti Ngai andũ ũcio mũndũ ũcio nagĩũkĩra ona thiaga thake mũbira na nĩ thĩna tondũ nĩ amenyaga indo ciĩkĩ no rĩu ithuĩ Afrika rĩ tũciaragwo na thĩna tukorwo na thĩna tũtimenyaga tũgake atĩa angĩ twaciarirwo thĩinĩ wa thĩna-inĩ andũ marumĩtwo andũ marogetwo andũ maingĩrĩtio magongona-inĩ matarĩ mega koguo tũtirĩ na kĩoneki no rĩrĩa twathiĩ harĩa Ngai araria rĩ Ngai agatũhe purpose kana gĩtũmi kĩa mũtũrĩre witũ tũkaja kũmenya haiya ĩthiĩ Ngai ndabangĩte ngue ta rĩu na kũrĩ ũngĩ ũbangaga gũkua eite ta rĩu na mũndũ tũraria rĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte kwĩyũraga na nĩguo no nĩ tondũ Ngai rũciũ rũmũthĩ nĩ tũraria rĩ Ngai akaiga Ngai ena mũbango mwega atanani ndikwĩyũraga ĩgĩthiĩ Ngai nĩ aragia ĩgĩthiĩ Ngai nĩ abangire maũndũ mega kũrĩ mũndũ anoka gũkanitha-inĩ kengũire agoka tena mũbango ona akinyite mũico nĩ gũkua arenda gũkatĩa Ngai akamwĩra ndũgũkua ta thiĩ passport nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo ona
makanjuria pastor urajira muri muginya mbaca cia passport niti ona kuria ni ndete ti oguo ona ndire mundu nginyita guo ona ndire igua gwitu mundu thite murimu no ni tondu Ngai ni ari ari Ngai akamwira ehe kwina kioneki gia guthi na mundu cio kauma honete na kige no itekio ati Ngai ni akahingia no igwa riu nikio Ngai aragia naki gitumi kia Ngai ari na ithuĩ na hihi mundu no akorwo akiurwo ni gitumi giki mundu no akorwo ndaramenya gitumi taria wega taria in open gitumi kia Ngai kwaria na ithuĩ nikio turaria muthenya wa umuthi mundu no orwo kana wage kumenya gitumi kia Ngai kwaria nawe angikorwo we ndurakirega uria Ngai akiuga ri kana nduragicaria Ngai haria akiriri githio no ndungihiga reke twarie ma na ni wega turagie niguo taro Ibrahim tigane Ngai wa mwine akagia mwana ri ni angagire mwana aca mundu ta Rebeka ri ithiti wario ne kuya mwana ko Ngai ndangagire mwana ko ndaririe tondu ni uko na nginya ana aratura nyumba ya Ngai ariraga niguo nyumba yake yikaga ati ariraga no riria Ngai amwirire ati ni kuma umuthi maithori macio ririte mwaka ucio Ngai tatari ni ukagia ki nyukagia mwana koro ndaritie guti mwana ungionekire purpose ya Ngai ni kwaria na kiugo kia Ngai ni kundugurie kuhitukira hinya wa roho mutheru roho ni ahikuraga njira kuria gutari njira miario utago ni munabii ri ni hikuraga njira ndake kwira undu umwe mundu ta Elijah ri Elijah tiga ona tigai wa mwirite nari munabii munabii ni kanwa ka Ngai ni gikombe kia Ngai kana ni mugambo wa Ngai riria Ngai amuteithitie agwete undu ucio ndwikikaga nikuga muta Elijah kiwa atiriri gutikura mbura miaka igana Elijah agwatukura miaka igana mbura miaka 3.5 nekarugama tondu ni mahetwo hinya no hoti wa kuhikurithia the power ya kuhikurithia maundu mamwe ri andu moraga ona kiakire mutani ona kiakire tani no umenyete ri kwina utigani waku nake take gwire Elisha na Elisha ri Elisha agithie ri ari na kindu getagwo extra power thini wa nguo ciake tondu nguo yake ni athire kiringa mai njira kihikuka niguo no Elisha ri ndari na hinya ucio no riria Elisha ugithie ri ndaguthaitha undigire double portion ya hinya wa Elisha kimwira riria urinyona ngithie ri riria urikatia urinyona ngithie koguo ari undu mwe ndenda gukwira ona andu nimekwenda maika meiguite tondu koro mundu athire toro ri Elisha athire toro ati no wage gitumi kia Ngai kwaria nawe no uhitukwo ni gitumi kia Ngai waga kwigua hau ti ukijuririe no ciage kuhinga tondu Ngai ni akwira ri wathie toro wagithie toro ri mukorane na Ngai ku mutingiona riria Elisha ni Elijah riria ukanyona ngithie ni ngekatia ni ukamukira kiu na nikio riria athire eiguite ona athire amurorete na riria onire ngari cia mwaki augire woi ngari cia mwaki mwaku wa mwathi wakwa naigua akirera ngari cia mwaki tondu Elijah okire kihudu ni mwaki na ta ngari na ngari cio ciina mwaki ikimuhuria mathie no nake akirora iguru eiguite aikwekire atia na ni rituririo ukanyona ngithie na kile ndio ngari cia muhuria ajire ko oi ngari cia mwaki mwaku wa mwathi wakwa mandiko magwa nake Elijah akirekereria nguire naki ari nayo tondu ni Elisha ni amuonire agithie na ni etikira ndungiona kindu tetikirite ndungiona kiyo kia pastor Moi na niguo ndagweterere muraiko tendete wanjiku ndagikurathima niguo aikondu nyendete ni pastor Moi na de muraika wa Ngai eto ndirira ngithika hauthira na ndonyendete ona ungitura kanitha ndukorathimwo no riria ugetikira pastor Moi ni ndungata na wetikira roho thini wake ni ukamukira kiu Elisha etikira Elijah ona riria afika gone anafika takati makamwira utigana uyu ni aroyo na kiuga tigai nani ni joy tondu ni amenyaga mundu uyu ona wakorwo ni arathie kwina kindu na kio itari niguo riu ni gwenda gwatiriri na muthikiriria andu aitu riria Elisha onire ngari ya mwaki ni oire nguo na agicoka nayo o haria mahitukiire akorire mai maihurite akiuga Ngai wa Elijah augire Ngai wa Elijah wiku niguo ata Ngai wa Elijah akikwira niguo ndakwira atiriri na muda kana kuhenie ati nituhanaine koro ni mahanaine ri agetire Ngai wake
Elisha aketire ki Ngai wake. Elisha akiugire Ngai wako heko tondu ni Ngai wako gitetu no ni amenyaga maguta matiganaine Niguo. uhako nduhanaine hinya nduhanaine akimenya nie ndiretirwo no ndikinyite refu eria kwi refu andu matako makinye tondu tutiganaine Elijah ari na hinya utari na Elisha no riria Elisha oire nguo rohori ukiingira thiini wake kiama gikiringika njira ikionekana na kuma ona tigo nguo Elisha arikire ciama nyingi ukira Elijah Elijah maundu maria ekire matikena maundu maria Elisha ekire tondu ni etikira ungitikira kiria Ngai ekirite na oigue mugambo ucio Ngai ni ageka purpose yake tondu purpose ya Ngai kwira Elijah athie agacarie Elisha wa Jashafati ni endaga mundu arikira Israeli ciama niguo bata wa Ngai endaga makomborwo tondu kwina andu matari ciana kwina mutumia wari muki utari mwana kwini ndi mai mathukite kwindi nginya ona bururi wari na mai maruru niguo kwindi nginya irio cia mahuno no ni tondu Ngai ari na mubango na andu acio ni amenya ndi gwakora maundu macio niguo ni gwakora andu makaria nyeni manjie kurio ni nda ni kuri hindi nginya mathano makagwa mai-ini papa cia Ngai ariki akionania gatagati ga Israeli makamenya ati neke kwire Ngai aheanaga kiheo nigetha akegocithia tikia mundu ni Ngai akegocithia ni kwi mathina macio mothe ona mathina macio Ngai agakeheretie mwene niguo yakeheretie angiagwira ona maindi mekwagira ni akegwira ona mutikahuna ni akegwite ona mutimia ni kugia mwana akire Ngai wa mombire no mathina macio ni magikika Ngai akorwo ari muoyo ario muoyo na ni amenyaga no endaga atiriri mathina macio mwina mo nigetha mugacerie Ngai nigetha ria mugekirwo ri mukagia na uira nigetha kumenyeke kwi Ngai ekegero ajiko tiende Ngai ndagira magandu ora mako magiagira ciana guku kanitha ri ti ati Ngai ndamenyaga ni makagia ciana acha Ngai akorwo arugamiti magoka nigetha uira kairo kaumaku uguo hathura mundu gukorwo erigitwo eti kwirigwo na nikio andu mamenya mahinguru kwa andu marakuo muthi kwi mundu rathie nginya keiko gigathuguka na nikaundu kanini kangimuteithia oke ateithike nitiguo nikio tuga turaria uhoro gitumi kia Ngai kwaria na ithui nigetha muturire witu tugaturire wa thina nigetha Ngai aturute haria ngoma ratuigite hari maundu ngoma akorwo gwabangite akamenya riu mwaka uyu bururi kanitha ni ugathira kanitha ni guyathiona Ngai akaria mbere ihi gutigakorwo uguo ni ndi Ngai ni ndumite ndungata yakwa ikarugama kamwanya-ini kau nigetha bururi ukahona ni Ngai ukorwo gwabangite wa uhoro ucio ni mwega mandiko magatiriri bururi utari unabii ni guthiraga nikigitumaga Ngai uga ni guthiraga na Ngai mandiko maugaga tondu Ngai ni oi haria hena unabii hatithiraga Ngai ni amenyaga ngaugona na Ngai nakagarura reke ngiro no ngena mathina ma mokite ba madamano matigitura no Ngai ni aretie ri no nginya undu cio uke nigetha no mukogwa ni maheni no magigoka ri ni makandiko ni mekekire no ni mahorerire githitiguo mbura ni kaura ona mafuriko moka no ni Ngai ni augite no ndagwite tugathira very good koguo purpose ya Ngai ni tumenye ma na tuhikurwo maitho na tuthie kuraihu thoma kigo thini wa buku ya kiambiriri 18 gweri mwari wa 16 tuigue tuguthoma thiini wa kiambiriria 18 kwambiriria 16 mandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri na wandu acio magiukira makiuma hau makirorana ya Sodomu nake Ibrahimu agitwarana nao amoimagaragie nake Jehova akiyuria atiri thekereria hau Ngai no magegania Ngai ukite na ambite gutuma araika mathie kwa Ibrahimu tondu Ibrahimu ndari mwana niguo na riria mathire kwa Ibrahimu ri mandiko maugaga Ibrahimu ari nja wa gate na ndimwe tukwa twikarage handu twetarire Ngai handu tutai na andu tondu rike ni matubunjaga ngoro na ni maturagaga Ibrahimu na neumire kwi mutumia nyumba mandiko maugaga ugithoma wega ukiambiriria 18 iugaga Ibrahimu akiuma nyumba agethii guikara thi wa nja wa gate
kana nje wa murango nja wa nyumba hau thome tondu ringi mutumia ni amuragia ciuria ni amuririe we mundurume kari we thata kana iniki akibona no ndukijira Ngai ni augaga ri hai kai atire ona mwana ithe Ngai ndakwirire ni akuhe mwana na riu ni mekanithi riu akiuma na nja ni mundu akwenda riri tiga ikaraga hari andu akuraga ngoro tondu ikara andu mekuraga ngoro ri ni ugukua ngoro kwa andu mobetwo ngekwire na muthikiririe na mekanitha-ini andu acio makorogo maumite kanitha itari njega ciina magongona moru andu mohetwo mundu ucio ni ndangirathimwo tondu na kuria turaga matura mahoyagira andu mahoya mo mundu ucio ni ona kungithie atia ni ndingirathimwo koguo nundu ni amenyire maundu maria turaga namo ri na ni uti kundu urathie ri na nageria Ngai undana mwikira ri koguo ni ona ndari na future okaga akajia kubunja ria ngimoyo akwira reke ngwira na macio ri matingihinga na uti kundu murathi tigana utokie uri urona akiwa ni ukuheo kwanyu ni na ngari kwanyu ndio ndio ikweru Ibrahim akimaja na agithie kura murango-ini aikareta wikiri oria gate-ini ri akiona nake marahituka nake Ibrahim tondu wa ngoro njega ri na ni andu makora mekana ngoro njega na tutigakona ngoro ya gwitua akimathaitha akimera ndamwira atiri athuri aya taigira igoko wi mwithambe maguru wi na muthinjirwo muri ona mukirare rucio mugokera mwike atia gutuga ndugeni akimatuga geni akimathaitha nao magitua makimurahi waku tutiko ikira ithuĩ tutirathike akimera ndamuthaitha akimathaitha akimera kaitu ona tiko gu omukirie tu ona mwenda guthi mwike ona mai makunywa tondu muraika ringi ni thituraga kunyita geni muraika ogeni na nikio tukakurathimwo tondu wiri uturaga kanitha ikarete atia wikarito withi ona ndurera Ngai muraika aria kanyamu we ne thuguci riu ne gutwana na thina na kuri andu menyera atekendi mwiri hau tukiaria kuri andu matathereirwo kurathimwo atia kuri andu matako mathereirwo kurathimwo ucio niguo mubango wa Ngai aya ndakandikana marathima ona tumbo Jesu kuri makuire metereire makuire matahingire ciraniro kandi ni ndirakiuga andu Jesu kuri matakuire matari mahingirio ciraniro iria merirwo ndu kuri andu mathereirwo na ungimenya atia wathereirwo kirathimo na ndwathereirwo kirathimo nikio Jesu ugira atiriri baba ri othe wahire ri gutiri no mwe worire tiga uria wagwite koguo kuri akura matakona moyo na andu acio mekanitha na riu reke ngwire andu acio matako mathereirwo kurathimwo ri tondu reke ngikwire undu umwe na reke ngwire twi haha na tukwaria ma ni kwi andu mathereirwo matikagĩa ciana ona agithii kanitha ndakagĩa mwana na Ngai ena gitumi no guo gĩa kumaima mundu ucio ni muime no agie kuri ndu angigia tondu riri ndwathereirwo ndwikire atia ndwathereirwo ona nduri irathimo no ucigie na ndore mwatheri kia hinya ni agiginyani kuhinyana egwatire nigetha wigwatire kire gitari giaku na njira no ikuga atiriri no korwo ndwathereirwo nigetha wigwatire kire gitari giaku ni kuga woya kia mundu ungi giatuika giaku tareke kuri wanjiko tondu ithu turi Ngai ri niki gitumaga kuri mucutari wa gia ngari niki gitumaga kuri mucutari wa hika niki gitumaga wanjiko kuri mucie utari wagia ng'ombe niguo ni ithu turi Ngai na andu acio na ni ahoi muno andu acio ri ni maundu maingi kuri wathereirwo kuri rogetwo kuri wohirwo kuri wekire maundu maingi no ndenda kuga ati kuri mundu wathereirwo ndakagĩa mwana riu ri Naomi ri Naomi na Ruthu ri ungirora andu acio ri Naomi ri twari horo wa Naomi na Ruthu na Orifa ungirora andu acio ri in fact na matiathereirwo akagutura na thuri niguo matiathereirwo tondu rakora uyu ahika agakua uyu ngi akahika taru ona aeri Orifa na uria ri na Ruthu ri atimia mathuri makuire mataciarite niguo matiaciarite no kiria giatumire Ruthu agie muthuri ri tondu nietekerire kuma Naomi thutha magicoka nake akigia muthuri gia hinya ona mandiko maugaga atiriri macoka na Naomi ri Naomi niwe wamuringiriirie thie kwa Boazi wanyita thie kwa Boazi no kuhoteke uthie ku no ne muthu na ona ni wamuraga wathie ku ri urekiaria huna ri uthie ukoma maguru-ini ni waramuheka mucoro kwa
no nĩ mabocagĩrwo irathimo itarĩ mangiuma thutha nacio nĩ mekwĩgwatĩra nĩ makegwatĩra ũcio nĩ kũbocwo aboceirwo nĩ Naomi no ndarĩ wa kũhika nanjita no ũrĩa ũndũ ũmwe ndĩrenda njĩre andũ mathikĩrĩria na nĩ ũndũ ũyũ nĩ mwega mũno ndwathĩrĩirwo kĩrathimo no reke ngĩkwĩre no ũkĩgĩe gĩtarĩ gĩaku nĩguo nanjita